gukuhonia ni ndietigagira kwira mundu tondu tini ni ndirikana hindi mwe kwagire na thina muno andu ndatungataga haha Githurai kamwana kamwe gakirwara private parts na nducio no ndiwaritie na tondu ithe akiri secretary wa kanitha gugituika nigegwikwo operation nigegwikwo atia na gugigikwo harambe mbeca cia deposit igigiethwo na maini harambe ni nie ndahunjagia Sunday yo nigetha karoke the following day Monday na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia roho wa Ngai ũkĩministra gũtirĩ operation ĩgwĩkwo na mwana ũyũ wa mũigĩrĩra moko nĩ ahona na niĩ noguo ndekire ngĩmera ihe gũtirĩ operation ĩgwĩkwo na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩirĩkĩtie kũrutwo na mwana ũyũ nĩndamũigĩrĩra moko na Ngai auga nĩamũhonia ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8 na gũgĩtuĩka no niĩ gũgĩthiĩ gũkĩhunjia no gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire ũthogire maũndũ nĩona kũrĩa nginya tũkũgeithio ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ ngĩthiĩ na tondũ nĩngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia ngĩkĩhunjia no gũtirĩ mũndũ ũroiga amen tondũ nĩũcanganyire andũ tondu korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ githĩ ndangĩkiugire na harambĩtĩre tondu andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda haya ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondu rĩrĩ nĩ kwagire thayũ ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo Bwana asifiwe sana na hau kĩnikinĩmu we ndũkenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio mamũrigicĩirie hau ona ndageithia nginya chairity wa kanitha nginya chairman gũtirĩ wangeithagia ona ndamera mwathani agocwo na nĩ ndathingenete mwathani arogocwo amen ndĩhona ndĩna thayũ Jesũ nĩ mwathani ona ithuĩ taguo cio marorete na kũrĩa andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndũkae kũnjonora niĩ no ũnjonore no ndũgaconore kiugo gĩaku tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka tũikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera kwanja tareke ngwĩre hĩndĩ ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire othe makiehera ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio akĩrora mbica akiuga ta nĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua
igitwaro ihenya thaa 8:30 bica yagiuka akiuga mwana ũyũ ndabatie operation, mwana abatie kũheo ndawa cia 2 weeks twambe tũrore ũrĩa gũikara tondũ no mũrahĩtũkĩtie operation ri ndinanda start twambe nĩ matirutanaga nguo twambe tũthome kĩrĩa wega no nĩambe heo ndawa cia 2 weeks operation nĩ ĩgĩtĩrio. Magicokerio riboti ihinda ndagĩtarĩ ga mwana ambe ainũke athikare 2 weeks anyue ndawa othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmaikania na kũthi kwenda ũhinga na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio. Kwanja Sheryl nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haho. Mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ na nĩ ndamaka. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ rũiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana-rĩ nĩ gũkena megũkena na maiganĩre. Ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio. Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai mwanjũria kana wĩna ngari yako inũka kana tũgũkue tũkũhe lift. We no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu ngĩmera ndĩna tigiti na tareke ngwĩre wĩtigĩre Ngai. Mũtumia ũmwe warĩ Sheryl ndĩ akiuga rĩu ndũkwenda gũkuo na ici cia andũ ehia. Niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Clearwax Gĩthũrai na no nĩ ngũkorwo kanitha-inĩ mũthuri wa ng'ania-rĩ nĩaronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ. Ngĩmera rekei tũrĩkie kanitha Ngai witũ ti warĩ akuo tũcoke tũthiĩ tũkahakikice. Anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga gĩtingĩthomeka nĩ twambe ngĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ niĩ ndigũthiĩ angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ tũtirĩ ngwatanĩro naku. Nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ ũyũ mũndũ nĩ mũritũ niĩ ndigũthiĩ kethome. Tũgĩthoma tũkĩrĩkia 6:30 ngĩra andũ thiĩ rĩu macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia atĩ tondũ nding'ũrie mocarĩ. Nĩwe ũkuire niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo. Ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire na rĩu-rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno. No ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday nĩ ngũmũhe ũhoro. Makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo ngĩmera Ngai andeithirie ngire tondũ crusade ũyũ yokĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno. O mũthenya kwahonokaga andũ 170 andũ 80. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩkĩmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega
kuharaganagia wira wa Ngai ukimenyaga wahota ukorwo niwe wi kigeranio-ini woneke witikio waku utari ati. Bwana asifiwe sana. Ni ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra. Ngai witũ nĩ mwega. Na andũ acio othe a Mũrang'a mokire mathiko to moka gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga ihe nĩ ũngĩatwĩrire. Nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ. Na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai. Tau nĩ ndĩrakenire. Nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo. Tondũ makorwo marĩ na ũrutani. Na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria. Ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ. Na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So, ũguo mũtikorwo nĩ hinya. Umanĩrĩriai ĩkĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Na ndũgathake na Ngai. Ndũgathake na Ngai. Na ndũkandauti Ngai. Ũguo andũ arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ mena ruo, maũndũ-inĩ mena mathĩna maingĩ, ndũkabacanie wĩra wa Ngai. Ndũgathũkie wĩra wa Ngai. Ũmĩrĩrie tu. Ruo nĩ ruonekanire, mahĩtia nĩ monekanire, no nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrathomire wega ibuku rĩa Timotheo, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngwĩcirĩtie tũrĩ maandĩko-inĩ maya ma kũguũrĩrio. Ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 1391. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaheo maandĩko hanĩtiliza thabu na mwĩyũmĩrĩrie ngoro inyuothe arĩa mwĩhokete Jehova. Mũgĩe na hinya biũ. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko maya nĩ ndĩmathomete Jambo Radio. Kwa hĩndĩ ndamathomete Jambo Radio, ndiriganagĩrwo nĩ maandĩko thomete thĩinĩ wa Juda. No ngwenda tũthome Judasi. Nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Judasi, na ti marũa makoragwo me manene. No ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Judasi 1. Kamũra-inĩ ka mbere. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Judasi 1 kamũra-inĩ ga 5. Na tondũ ndagũtarĩria ũguo ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho, nĩ wega tũthome Judasi kwambĩrĩria 1 nĩgetha tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda.
Maandiko maroiga atiriri, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Andũ arĩa metĩtwo nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai ithe witũ, magaikaragio haho nyita mũno marĩ a Jesu Kristo, magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Anyway, ndũrona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo. Ndũrona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ, ona ndĩ thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ, ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia anohwo moko na magũrũ, na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera, ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na kĩrĩa kĩratũmetangathe haha, tondũ menye nĩ harĩ Judasi Mũsikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Mũsikariota, tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa, o tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo, Bwana asifiwe sana, na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, ĩkana ũrĩa wĩĩtaga James, Bwana asifiwe sana, no nginya ĩtanie nake. Tondũ korwo nĩ Judas Mũsikariota tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra nawe nĩ njũĩ. Onawe Margaret tuone nĩ ndũngĩtumũra maya mema Judas Mũsikariota. Nĩkĩ ĩtanie na mũndũ ũgwĩtwo James, nĩgetha understand no nyite n'ũyũ, na nĩ ũrĩkũ ũyũ wandĩka marũa. Judas ũrĩkũ? We ti ũcio wendirie Jesu. Nĩ Judasi mũrũ wa nyina na Jakubu. Nĩ Judasi mũrũ wa nyina na James. Bwana asifiwe sana. Niwe wandĩka marũa maya, na nĩ marũa mena hinya mũno, nĩ marũa mena ũhoti mũnene mũno. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Arĩa metĩtwo niwe nani. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo,
na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makinya kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ũcio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wimwite. Bwana asifiwe sana. Wimwende we na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani, ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku, tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira, nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo, na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate, ona ng'ombe ciaku ciatahwo, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia maiguĩrĩre tha, na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha, na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mũtumia, mwana waku arakumĩrĩra mũrĩ no imĩte thukuru, Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku, we wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi, kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio, ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno. Gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa nene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Kĩnjũrie warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hokĩũre kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ, ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na arĩ Ithe witũ. Athuri aya mũroiguĩrĩrwo tha, atumia mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ, ona wendani ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Mũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ.
ona wendani. Ona riri wi hatikaini, ona riri wi ruo-ini, ona riri makumbi maku manyitetwo migwate, Ngai aroreka tha ciake igukinyirire. Uiguirirwo tha ni Ngai akuhotanire, nawe ngoro yaku igie na thayo na gikeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitetwo migwate ni cia guku thi. Thayo ni wa Ngai witu, wendo ni wa Ngai witu, gikeno ni kia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Endwa akwa thiini wa raini ya gatatu, hindi ria ndirerutanĩirie na kĩyo gĩothe kumwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũmĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũmĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio o tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene, magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa komediani. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ. Haleluya. Tareke gũcokerere hau hanini. Tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe matonyereire thiritũ-inĩ yanyu na hitho, magatonyerera thiritũ-inĩ ya ũthĩnjĩri, magetua thĩnjĩri no ti athĩnjĩri, matonyereirie ũndũ ũyũ na hitho. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, ũtuĩke ũndũ wa vichekesho, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ ũrataũkwo kana nĩ ũrĩirwo mũndũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andũ matetigagĩra Ngai, andũ mataretigĩra Ngai,
andu marario maundu ma urathoni nigetha kanitha othe kuihuri. Bwana asifiwe sana. Noti athure werwo ni Judasi ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya reithi, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya thĩnjĩri Ngai, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya anabii na atumu. No mokire nigetha magarure uge wa Ngai, mokire nigetha marie maundu ma urathoni maria na manyue, mokire nigetha mathekie andu tu. Ona nĩ njũĩ ingĩ ni mũndũ akĩenda gũthekia na stress he harĩa tonyaga, ũkoigana to ti kĩrabu nĩ kanitha rĩ kĩngĩtonya kuo. Ũtaranĩirio na andũ a thirito ĩyo metonyereirie thirito-inĩ ya andũ arĩa amũre, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thirito-inĩ yanyu na hitho, na rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho to ndirakuona, ũgatheka warĩkia ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Acio nĩ andũ matetigagĩra Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thirito-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thirito-inĩ ya atumu. Nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩra nĩ wataũkwo thĩinĩ wa Judasi. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri o thutha ũcio, agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe, ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja. No mũikare mwĩ handũ moro-inĩ ũguo igue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa kwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma ha, ndangĩruta ha etware bata. Ndenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri o thutha ũcio, agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Tiga kwenda kũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie,
tondu ni waikio kigeranio-ini wagwa. Tiga kwenda gutinda ukigwa kigeranio kia Ngai. Tiga kugwa kigeranio kia Ngai, ni ukuninanirio na aria matetikitie. Tondu ng'ombe ciaku ni ciatahwo, tiga kumaka. Ira Ngai ni njitikitie. Tondu waga gwitikio ukuninanirio na aria matetikitie. No kumirira kuri aria mehithaga hitho-ini ya aria amure. Amen. We ni uhonoketio no karutwo cioho-ini, ciohoi wa mihianano wa Misiri. Ukarutwo cioho-ini cia mirimo ya Misiri. Ukarutwo cioho-ini no ni urateta ikombe riaku ria inainio. Tiga kumaka. Etikia ni rikurekererio. Ona ni njitikie. Bwana asifiwe sana. Kiria kinyititwo migwate ni gikurekererio. Ngai witu ni Ngai. Ucio na tindu wa gukumakia. Ngwenda gukuririkania. Kamũrĩri ga gatandatu gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o aria mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kuri araika mataiganĩrire na matatindĩririe ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe, irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩigĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũri ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai-rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre ũthamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kiu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa andũ a Ngai, nigetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodom na Gomora, ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian, ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio. Bwana asifiwe sana. Matũũra macio maninirwo matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio, nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka.
na we tondu wi muthure na wi mwamure tucoke na haha na ni uhonoketio tiga kumakio ni kiria giaku kinyititwo ni kiroka moko-ini maku na Ngai ni agukuiguirira tha no gitiga kurute wega-ini wa Ngai ndukone ta gutari Ngai ni tondu wa undu ucio amen ndukone ta gutari uhoti ni tondu wa undu ucio Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai witu amurathime ino muge mutihunjiirio mwathani arogocwo Ngai arathime indo iria murutaga thiini wa namba-ini citũ cia thimu thiini wa paybill namba-ini ona thiini wa account namba-ini Ngai amurathime na mwike wega kuheana gwaku ti gwa tuhu kuruta gwaku ti gwa tuhu magongona maku ni metekereku urataranirio hamwe na endwa a mwathani na ni nyitithanitio na mbeu ya uhonokio uguo tiga guthii thiritu naya mokaga hitho-ini Bwana asifiwe sana cia andu aria metikitie magetonyereria thiritu-ini itu Ngai aromurathima Ngai arorathima wira wa moko manyu Bwana asifiwe sana umuthi ndina thimu nyingi muno kuri andu twi pending nao na thimu nyingi muno ni ngwendaga munjitikirie twa kuingira Zoom tondu ngoro ingi ni irabatara kwaririo ngoro ingi ni irabatara kuhoywo nacio ona ni marathikiriria haha no akaigua arenda tu kwaria uguo ringi na ringi utungata ni uthiaga ugakira ari na rithe witu na nigetha hote kwaria na andu aya na nyone ithaa riakwa na ni ria gukihuruka tutari rucini ni gukwama ngomire ona ira ndiraririe na thimu cirakinya thaa irakira na ni ndiuragwo ni tondu gutire thitima tondu gutire generator tondu ngomaga piu kwa jahidi niguo njeragirwo muno Bwana asifiwe sana tondu Ngai ire njitikitie ni anjehereirie roho wa gwitanga uguo Ngai amurathime na mwike wega Ngai arathime wira wa moko manyu Ngai arathime maruta mothe murutaga thimu-ini ici na maria ndimwitagia ndio ni hari ndimwitagia maria murutaga na kwiyendera maria ndimwitagia Ngai amurathime ona maria mukuruta riu na maria mukuruta riu guthii na mbere Ngai witu aromuririkana na ningenagio ni inyui mutiri arata a maheni muri arata ama no menyerera ndukae gwitonyereria thiritu-ini ya aria mehangagira gatagati-ini ka andu aria muri ndukae kuninanirio hamwe nao God bless you Theophilus TV Murata wa Ngai.
Thank you.